Rorera tũrĩ twĩ live kũhĩtũkĩra Facebook page itũ Muthingi TV, kũhĩtũkĩra kũrĩa mwena wa YouTube Muthingi TV, and still no aranĩrie nani kũhĩtũkĩra page yakwa ya Facebook Muthoni wa Wambugu Nyarari. Karibuni sana na gĩtĩo kĩnene, na nĩgetha tũkorwo na ndereti ĩno na ikereka rĩrĩ, na nĩ weka wega mũno nĩ gwĩkinyia thĩinĩ wa studio. Karibu sana. Asante sana. Good morning. Good morning too. Ngeithia mwĩroreri witũ na kamera ĩno na nĩ Thengio mũno. Ĩĩ, nĩ wega. Nĩ weka wega nĩ gũka Kĩrĩnyaga, andũ a Kĩrĩnyaga avai. Ĩĩ, ti ũru. Ĩ tioru. Eh. Asante sana na nĩ twakena mũno. Nĩ Kĩrĩnyaga ha? Harĩa Kagio. Ah, nĩ Kagio. Yeah. Harĩa harĩ thoko ĩkoragwo ĩrĩ very very Thoko nĩ busy. kũu ũguo. Ĩĩ nĩ. Ĩĩ. Thoko ĩkoragwo ngwacĩ, ikwa, indo nene nene. Nĩ twakena mũno. Ũgacoka ningĩ Ndacokia ũgathiĩ Embu. ngatho. Ĩĩ. Embu wĩkaga atĩa? Ndĩ mwarimũ Embu. Wow, you're a teacher? Yeah. Teaching what? Mostly Yes. humanities. Nĩ humanities? Yeah. Wow. Eh. Kaĩ wĩ mũrathime ĩ, wĩ mũini na wĩ Nĩ Ngai. mwarimũ. Ĩĩ, nĩ Ngai. Ĩĩ, na nĩ wega ũguo kũrĩa Embu. Rĩu waroka kuma Embu? Eh. Wow. Yeah. Karibu sana. Asante. Twakena kũnyitanĩra nawe. Ĩĩ. Ĩĩ, na no wega tũkĩmenye mũhotaga kũnyitanĩria maũndũ maya atĩa. Nĩ ũraina na nĩ ũrahota gũkorwo ũkĩ Tondũ Ngai nĩ aheire kĩheo. Yes. Ĩĩ, koguo no nginya ndute wĩra na no nginya njethe mbeca nĩgetha hote kũina. Ĩĩ, Ĩĩ. nĩ macitwaranaga ũguo. Haya, nĩ wakĩmera marĩtwa maku? Eustace Mũhoro. Ĩĩ. Mwangi. Eustace. Yeah, Eustace Mũhoro. Mũhoro Mwangi. Ĩĩ. Nĩwe twĩ nake thĩinĩ wa studio, nĩ mũini na ũtoguo akĩigua nĩ mwarimũ, na nĩ twakena. Nĩ twambĩrĩrie na rĩu kwamba gũkũmenya wega makĩria. Nĩ njũĩ nĩ tũgũgwetha kũrĩa ma YouTube-inĩ na kũ na tũmenye thabarĩ yaku ya ũini, tondũ nĩguo tũrarĩrĩria ũmũthĩ. Rĩrĩa tũrĩ batara ya warimũ nĩ ũrĩũka tũmenye yambĩrĩirie rĩ. No ũkĩte kuma mwena ũrĩa kũrakĩrĩ ona maũndũ ndũĩ Embu ndĩraihanĩrĩirie mũno na Mĩrũ. Mĩrũ Nĩguo. nĩwona gũkoretwo na thandĩ cia kĩũteti. Ĩĩ. Yes. Nĩ kũhoreru rĩu? Nĩ kwega rĩu. Ĩĩ. Ũrarĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩrendaga niĩ acoke. Ĩ, ndũrendaga? Mũtumia noe Wow, nĩ aragĩcokire. Yeah. Ona ndĩrendaga acoke. Ĩĩ. Ĩĩ, ndĩ mũkenu. Andũ aingĩ nĩ akenu, nĩ mwende mũtumia ũcio. Nĩguo. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũngĩmwĩra atĩa rĩu? Nĩ arute wĩra. Arute wĩra. Atigane na maũndũ maingĩ. Nĩ gũkorwo tondũ nowe mwĩhoko wa Mĩrũ. Yes. Yeah. Afanye kazi. Ĩĩ, kazi. Na ame unite. Ĩĩ. Thengio. Ĩĩ, nĩ wega. Asante. Rĩu nĩ tũke ũini-inĩ. Ĩĩ. Tũmenye wambirie kũina rĩ mũndũ gwĩtwo Eustace? Ndanjĩrĩirie kũina 2018, no nĩ ũndũ wa corona kĩamba gĩtiga kũina. Ĩĩ. Rĩu nĩ rĩu ndĩracoka ũini-inĩ. Nĩ yakũhutirie COVID? Nĩ yanĩhutirie. Okay, na gũkũhutia rĩu nĩ kuga atĩa? Kĩbiathara, kĩwĩra, na nona rĩu finances, mbeca nĩcio citũmaga mũndũ athiĩ studio. Oh yes. Eh. Tondũ no nginya ũrĩthi kũrekondi rwĩmbo, Ĩĩ. nĩ ũrĩbatara mbeca icio cia kuma ha. Oh, most of the times nĩ ũhoro ministry, naguo kĩheo no gĩtigũthiĩ na handũ kĩngĩthiĩ. Ĩĩ. Koguo kĩheo no ndĩrarutagithia wĩra, no ndĩrarĩthiĩte studio. Okay. Ĩĩ. Koguo ona hĩndĩ ĩyo ũraina 2018 ndwarutĩte nyĩmbo? Hĩndĩ ĩyo nĩrĩo ndarutire rwĩmbo, nyĩmbo igĩrĩ cia mbere. Okay. Eh. Rwa mbere rwarĩ rũrĩkũ? Natamani Yesu. Nata- Yarĩ rap song. Ĩĩ. Eh. Ĩĩ, nĩ nyonete kwĩ rap song ũguo, tahutia kidogo yayo. Natamani Yesu maishani mwangu, sina mwingine ila huyo Yesu. Nimetoka Msala, napenda huyu Yesu. Nilipenda sana kuishi kwenye nature, nikapata mabeshte wakadi nature. Nilipenda rafiki yangu alikuwa ni lecturer, most of the time tuli lecture mabachelor. Kwa kweli walibadilika. Ĩĩ, wow, yeah. Hapo tu. Rĩu ĩyo nĩ rap. Eh. Rwĩmbo rwaku rwa mbere? Ka nyimbo gutina rwimbo ndiri nyimbo iria ciothe nyandikite ndiri ndaruta rwimbo ni season songs ni season songs tondu ndingithie studio hau ni rwimbo rukagira nditathiite studio ndina nyingi muno no ndathie studio ona rwa nguthia ku record gutina rwo ndiri nda record ciothe ciukaga ciĩ njerũ ndi studio. Ona iria ũgũbangĩire ũgatigana rĩu nacio. Rĩu rũrũ rwakto ndaigua warĩ based na malecturer tena nature ilikuwa ikufanya nini ndũraigua kata rũrĩ na ka story nĩkĩ gũtũma story ya marafiki arata. Yes. Ndaugire njarĩrie tena the young generation youth rũu koguo rũu rwarĩ rwa youth concerning the youth no kamaria na language yo maraerewa kindu kiria o ndikendaga kwira ni season a certain season niguo fulani rugakorwo ni rwikore. Wow. Nĩ kũrĩa mũini ũngĩ winaga ũguo naga wembe nĩ ure ure ona season ũrĩa maũndũ mareka atĩa nĩguo. Haya rĩu rũu rwarĩ rwĩmbo rwaku rwa mbere na ruothe nĩ rwa kũinĩra Ngai na ũgekora atĩ ũreka gospel na ti secular ndũĩ nĩ kũrĩ iria cia mataro na kũrĩ ici cia kũgoca Ngai ciakwa tũrũguo ndauga nĩ season maita maingĩ nĩ marĩa nkorwo ngĩ focus na maundu maria marathi na mbere. Oh yes. Na nĩ ciothe no cia kũgoca Ngai nĩguo nĩguo koguo at the end of the day nĩ kũraringana na ũrĩa we ũhana na thĩinĩ na ngoro yaku na mwathani. Nĩ ma o rĩu mũkoretwo mwĩkaraini-inĩ ũguo mũtwaranĩte na Ngai thabarĩ na Ngai. Nĩ wega koguo nĩ kuga wĩ mũhonoku. Ndĩ mũhonoku. Mwathani akĩgocwo. Amen. Nĩ wega mũno Eustace na wĩ mũkeni nĩ oneka na nĩ kũgũithagũithagia mĩaka. Haya nĩ harĩ andũ makoragwo na challenges rĩngĩ tũke hau na nĩ njũĩ kwambĩrĩria rwĩmbo gũthiĩ studio ũkokĩra record rwĩmbo rwa mbere makoragwo marĩ o matua maritũ na challenges imwe andũ mahĩtũkagĩra. Nĩ kũrĩ moritũ ta mau wacemanirie namo? Moritũ nĩ maingĩ no niĩ yakwa kĩndũ kĩrĩa kĩ funny nĩ gũkorwo kuona mwanake twathoma nake Mũtiga Boys years back etagwo Joram West rĩu koguo nĩ ainaga rĩu koguo hĩndĩ ĩrĩa ainaga niĩ nderire Joram nĩ ndĩrenda kũthiĩ studio akĩnjũria ũrĩ wathiĩ studio ngĩmwĩra niĩ ndĩrathiĩ studio ĩ akĩnduta o kũu nĩ tũgĩikũrũka nginya Nairobi. Tũikũrũka Nairobi nĩrwo ndathire Kayore ngĩrekondi rwĩmbo rwakwa rwa mbere. Rĩu koguo by that time ndirĩ kĩambĩrĩria ndĩrarĩ nyonete challenges tondũ ndirĩ ndathiĩ studio ngacemania na maũndũ ta macio koguo anyitire guoko akĩndwara nginya studio. Nĩ arathimwo andũ ta arĩa makoragwo magĩconnectithia andũ nĩ marathimwo. Na ti broker ndwagũrĩire broker ũyũ mũrata waku ti broker nake nĩ nĩ akĩmenyaga rĩu twĩ Mũtige nda arĩ CU chairman na ndarĩ official bado wa CU koguo rĩu akiuma form 4 nĩ ndamũbuataga. Nĩ arathimwo tondũ nĩ ũrakora rĩngĩ rĩu ta mũndũ tawe mũhoro Eustace ũkĩenda kũina wera mũndũ ta rĩu wera mũthoni rĩ na nĩ ngona ka opportunity ga gũgũthũkũma na ngahũrĩra mũndũ ũcio ũrarekondi ngamwĩra ndĩna mwana ndĩna njamba ĩroka kũrekondi ĩni ndũkĩmĩrĩhie 100,000 na nĩ njũĩ arĩhagia 20 kana ngamenya ici ingĩ ciothe ma nĩ ndarĩ ndwagwĩrĩire moko mau. Ngai nĩ mwega. Ngai nĩ mwega. Yes. Haya ũgĩthiĩ ũkĩrekondi macio nĩ mamwe ma mathĩna Ngai akũkĩririe. Ndathi ndarekondi Yes. rwĩmbo rũu natamani Yesu nĩ rwatũmire nginya ngĩthiĩ Kisumu koguo nĩ rwo rwarĩ na favor nĩ rwakũhingũrithĩirie mĩrango. Gĩthumo arĩ gwĩka atĩa? Ndarĩ ministry. O ĩgiĩ ũini kana kũhunjia? Ciothe. Nĩ ũhunjagia? Hau nĩ hega. Kanitha-inĩ ũrĩkũ? Nao kũu ta rĩu ndĩ kũu ũguo ĩ gwitũ thia ACK no rĩu ndĩ kũu gũthia ĩrĩa tũrathiĩ na arutwo tondũ rĩu kũu wĩ cukuru wĩra. Yes. No wacoka Kagio gwitũ ACK ũgacoka ACK. Nĩ wega na makanitha ma ACK makĩgeithĩke nĩ wega. Rĩu rĩ nĩ wa covid nĩ yoka nĩ yakwagagia nĩ ũgũte kĩoneki gĩaku gĩa kũina? Ina we ndianate no nĩ ndakoragwo na challenges tondũ maita maingĩ nĩ Ukaigua ciana nĩ ciraina rwĩmbo rwaku na koguo ndũrĩ na rwĩmbo rũngĩ. Rĩu koguo ũka feel we challenged no rĩu ndũrĩ na otherwise. No kũmĩrĩria ũkamera rwĩmbo nĩ rũroka, rwĩmbo nĩ rũroka. Waikara kĩhinda kĩigana atĩa? Covid nĩ ikaikara we yokire 2019. Ndaruta rũrũ rwa mbere nĩ ndacokire ngĩthiĩ Mwea, kwĩna studio ĩ Mwea, ngĩruta rwĩmbo. No producer ũrĩa arĩ anicutĩire rwa mbere agĩcoka akĩnicutĩra rwa kerĩ. Ĩĩ koguo rĩu nĩ ndarekondire o hĩndĩ ĩyo, o hĩndĩ ĩyo before corona yũkĩte, o ĩyo 2018 nĩ ndarekondire rũngĩ. Oh, rwa mbere warekondera Kayole. Ĩĩ rũu rũngĩ ngĩcoka rĩu gĩcagi rĩu. Rĩu ngĩrekondera Mwea tondũ hĩndĩ ĩyo rĩu kwarĩ na maũndũ nĩ marathiĩ ũguo na ũguo, economy nĩyo nĩ ĩthũkire. Na nĩ wega tondũ industry ĩno nĩwona nĩ yahingũkanire. Andũ tene moyo kũina no nginya ũke Nairobi. Rĩu at least rĩ devolution yarehirio kinya maũndũ ta maya. At least rĩu ona wĩ kũu gĩcagi nĩ ũrona no wĩke 1 2 3. Oh yes. Ũkĩrekondi. Ngĩrekondi. Covid ĩgĩũka. Ĩgĩũka. Rĩu Covid yoka maũndũ makĩamba magĩcoka 21 nĩrĩo ndacokire studio no ngĩinĩra roko. Ngĩinĩra rwĩmbo roko. Rĩu koguo ndaina rwĩmbo roko rũgĩkorwo rwĩna some challenges. Kuga rwĩmbo roko nĩ kuga rĩu atĩ rĩu o kũu o kũu wainĩra o hau hanyu nja. Okorwo nĩ ng'ombe ũgagĩcikia rwĩmbo-inĩ. Ngui irarĩa. Yes, rĩu naruo rũtiarĩire. Ona ndirĩ ndaruika video. Ndaruikire o wekire audio. Audio. No ndacokire ngĩkĩra ngĩkĩrwo lyrics ngĩkĩra YouTube ona ruo. Ciothe irĩ YouTube. And I use Stars Muhoro. Nĩ njũĩ nĩ ũgũtũhe wega nĩ ũndũ wa kĩrĩa spelling. Ndũkiuga Stars rĩu mũndũ arigwo nĩ Y kana nĩ I. Kana nĩ I. No nĩ U. Nĩ ũgũtũhe spelling. No nĩ tũ kia nĩ ndarutire rĩu hau nĩho ndanjirie rĩu kuona challenges. Nĩ ndoka nĩ ndaina rwĩmbo nĩ ndaruta audio. No yoka nĩ ũhoro na video niĩ nĩ ndarĩhire. Ndarĩha video niĩ ndianona video. Na at least nĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ndakĩire na nĩ mũgũthiĩ na ũragũcutĩra video rĩu na agakuoya mbica. Na ngĩrĩha niĩ ciothe. Ciothe nĩkĩ? Mũndũ akĩigagĩra ka down payment na mahũre andũ acio moyaga video. Niĩ ndiramaka kũhũrwo no rĩrĩ. Etia ciothe nĩkĩ? Ũrĩa twarĩtie niĩ nĩguo ndakĩmũheire na hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ hĩndĩ wagĩcoka na ngĩmwĩhoka no wanicutire nĩ nĩ twakĩrutaga wĩra nake rĩu koguo nĩ ndakĩmwĩhokaga. No rĩu na tũkĩthiĩ nginya Tara gũkũ Kangundo Road. Nĩ ndakuona. Na tũgĩcuti we. No twacuti kwĩna aini anene kũringana na ũrĩa ndaiguire. Hau nĩho ndekire rwĩmbo rwa mbere spoken word. Ta rũhutie kidogo tũigue rũu nĩ ruoneka rwĩna kibari kĩnene rũu kinya imũndũ iroka kũiya na mbara cia nene ho rĩ. Rũu rũtikĩrĩ ona kibari ta rũhutie. Rĩu koguo walisahau one thing that I'm a sin that will always germinate. Nikiwa na God hata things ziende aje lazima ni focus in life cause me na God who is my God. Ĩyo nĩ spoken word. Yeah. Poetic. Wow, nĩ wĩkaga icio. Kĩo kĩrĩ kĩheo kĩa mwanya mũno. Rĩu koguo ina rwĩmbo rũu ũguo. No ngũhope owe no ngamwetha na no tũkarwĩcokera video. Njugĩte mũtũrĩre harĩa nginyĩte thaa ici ti kũ give up. Nĩguo. No nginya ng'ang'ane. Nĩguo. Tondũ gathabarĩ nĩ kanjagia gekaritũ. Geka ũguo arabu rĩu ũgacoka ũgakorwo wĩ motivated tondũ niĩ ona ndĩmũtware tondũ nĩ ndĩrenda hĩndĩ ĩyo ndarĩ na challenge mũno ngona itũra-inĩ ritũ gũtirĩ na aini no niĩ mũini. Rĩu ũkona rĩu at least ona andũ marona ta kwĩ ambu ndũ mũndũ nomo tondũ rĩu nĩ no we wĩika na thabarĩ ndũngĩtwarana wĩika. Nĩwe ũrarĩa itũra igima. Arĩgo kinya kaĩ ũhoyaga. Rĩu koguo at least ndingĩaga gũcokeria ngatho nĩ ndoire andũ kuma gĩcagi na tũgĩũka. Tiga ũkorwo wika, wow, Ĩĩ, at least na ta rĩu rwĩmbo rũrũ ona ĩkorwo hau tũtĩkinyĩte no njokerie mũndũ wĩtagwo Steven Njambaya kana Njambaya Mwea. Nĩ arathimwo, ehe. Ĩĩ, tondũ nĩ warokire aranjoya rĩngĩ nĩ wararũgamĩrĩire rwĩmbo rũrũ niĩ gũtirĩ na ciringi niĩ ndĩrarutire. Wow, ĩĩ. Ĩĩ. Rũrũ rwerũ. Ĩĩ, Rũrĩkũ nĩ rwĩtwo? CID rũrũ rũrĩa tũkũinaga o ũguo. CID gũkũ Nairobi. Koguo rĩu aranjĩrire tiga gũikara ningĩ. Ũkaigua nĩ ta ini nĩ ta Ngai etetagĩra tu iheo ici ciake. Onake agakunũkĩrwo nĩ mũndũ akamwĩra thiĩ ũrekondi nĩ ũkirire mũno. Maumaga kũruta CID ũcio na ageithĩke mũno na Niĩ na arathimwo. niĩ Njambaya Mwea na ndamũtwarire studio. Rĩu koguo ndainaga no arĩ na talent. Koguo nĩwona rĩu nake nĩ ndamũretire. Ngĩmũtwara studio ĩrĩa ndathiĩte. Ndatwarĩtwo nani. Tũkĩthiĩ nake rekondi rwĩmbo rwa mbere na rũkĩingĩra wega mũno. Tondũ nake ainaga nyĩmbo cia wendo. Ĩĩ. Ũũ nĩ wa malavi Nĩ wa lavi. Na nĩwona arĩ na gĩkĩ nĩ njaga rĩu koguo rĩu. Ĩĩ. A ũcio nĩ ũrĩtũrehera mũrĩũka nake gũkũ mũnyue kahũa agĩtũinĩre malavi lavi. Nayo korwo wĩ mwena ũrĩa rĩu ũkĩmwĩrorera. Asante, thank you mũno. Na rĩu rĩ, ona nawe nĩ ũkĩranagia nĩkĩo nawe ũrakĩrio. Wĩragwo wakundania mayo nawe no ũgũkundio. Yes. Na ũthamaki wa matu nĩguo njega nĩ Bishop wa wakoretwo ũkĩina. Nĩ ngoretwo ngĩina. Koguo hau nĩho ndarutire rwĩmbo ta Alpha na Omega. Na rũu na rũrũ. Na hau noho ndaingĩrire rũngĩ rwĩtwo Yahweh. Yahweh. Na nĩ cia kũgoca. Rĩu wambirie rap, woka spoken word, na rũngĩ ngũthikĩrĩirie rũthaka mũno tũkĩambia showroom praise and worship. Na subiri. Nĩruo praise and worship? Rũthaka mũno mũno mũno. Rĩu ũkahota atĩa gũtukania wathiĩ kũrĩa nĩ ũrandu very well, woka spoken word still ũkadeliver wega. Nĩkĩo ndĩrakwĩra nĩ seasonal songs. Rwĩmbo ta rĩu niĩ ndandĩka rwĩmbo rũku rwĩretaga through. Rĩu ona njigua producer makĩnjĩra nũngĩandĩka to ũkorwo wĩ perfect mũno ngamera ici nyandĩkĩte. Haujawahi toa. Sijawahi. Na nĩwe wĩyandĩkagĩra? Nĩ niĩ. Maũndũ maingĩ nĩrĩo nyĩmbo ciũkaga. Na ngũrie tondũ gĩkĩ kĩũria ona ndirĩ ndoria na nĩ wega kĩerehe rĩ. Ta rwĩmbo rũu ngũthikĩrĩria Subiri rwa praise and worship ndaigua rwĩ rũthaka, rwĩmbo rũra encourage, rwĩmbo rũracokia mũndũ igũrũ uma thĩ. Inyuĩ nĩ mũiguaga ũguo mũrĩ aini ta rĩu we nĩ rwaku. No hĩndĩ ĩrĩa wĩ kĩũritũ-inĩ rĩ, warũthikĩrĩria ruo nĩ rũkũ encourage-aga? Nĩ rũnimotivateaga mũno tondũ o hĩndĩ o hĩndĩ rwĩmbo rũu nĩ nyendaga kũrũina mwaka ũkĩanjia, mwaka usinipite. Wow. Ta rũine nĩ njũĩ tũgũcina twĩna cio ciothe nĩ wekire wega ũratũtũmĩra, no ta rũine kidogo. Nasubiri mema baba uliniahidi utatenda, Adonai nangojea, mwaka usinipite, ni miaka mingi Nifi moyo, ombi langu lisikie, Adonai Mungu Baba, ombi langu lisikie, riziki nipe mimi. Wow. Thank you muno. Ngai akũrathime na wega mũno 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 mũno. Ndacokia ngatho. Ndĩroneka nĩ Steve salimia Eustace mũno. No mwĩre nĩ egũthiĩ hanene, bora amtumaini Mungu. Nĩguo ndĩrerwo. Asante sana Kari Steve. Na Eustace akĩrathimwo onawe ũrathimwo. Buda wa Mai arauga Elbagon ngũgeithie Pastor Timothy Gachau arauga salimia mgeni wetu asante sana Kamjoro Kajeri karauga karĩ kũrĩa Jikaze Massive Laikipia County. Nĩ ngatho mũno nĩ gũtũrehera njamba ya ũini na nĩ ũraina wega. Harĩ ũrauga nĩ ũratheka wega. Ndĩmũthome. Ona tũngĩambia kũ interview. Eh, Ngai nĩguo. akũrathime mũno, Amen, nĩ ũraina amen, wega na wĩna amen. kĩheo kĩega mũno Amen, makĩria. amen. Na rĩu rĩ, Eh, challenges ingĩ ũcemanĩtio nacio nĩ ta irĩkũ rĩngĩ no wega tũmenye? Ta rĩu nĩ ũrenda kũthiĩ in a certain media, Yes. no kona angĩ nĩ arata aku, Ĩĩ. no kĩndũ kĩa mbere nĩ unless we charge you. Ngai, tamenya maciringi. Ĩĩ. Ithuĩ no nga tũgwĩtirie kĩndũ. Ah. Eh, no Nĩ Ngai. ũngĩkĩhutio rĩ, no ũguo nĩguo ũkoraga andũ marĩ. Nĩguo. Eh, ũkarigwo nĩ kĩ kĩrarĩa kĩngĩ, yet nĩ mũrauga nĩ kũ promote, mũra promote talent, no ũgakĩrigwo, ĩ ĩgakorwo nĩ challenge. Tondũ ta rĩu ũkĩona, ndũngĩona rĩu the real ta rĩu DJ the real ndũngĩmona. Nĩ ma. Rĩu koguo no nginya ũthiĩ online ũkore mũndũ fulani, ta rĩu nĩ ũkuona show fulani uma kuo, nĩwona rĩu no nginya ũmũ inbox ũmũrie atĩrĩrĩ, eh, ndũkĩni connect twĩna thĩna wa ku access the main. Eh. Eh, nĩwona rĩu ĩgakorwo nĩ challenge. Nĩguo ma. Eh. Ah, andũ nĩ manyitanagĩre niĩ arithĩ ona Nĩguo. toka message wandũmĩire kĩrĩa Ĩni. nĩ kwarĩ kũ, nĩ WhatsApp kana nĩ Eh, Facebook, Facebook. page-inĩ yakwa. Eh, eh. Ĩ Mũthoni wa Mbũgũ Nyarari, reke hũthĩre kanya kau ndĩmĩendie. Eh. Page yakwa nĩ Mũthoni wa Wambũgũ Nyarari, nĩ Eustace anyandĩkĩire na tũgĩkorwo a kũnyitana. Ĩ na ithuĩ tũkĩrora nĩ ithuĩ tũroraga rĩrĩ quality rĩu, okorwo nĩ nĩguo. ũcutĩte rwĩmbo rũthaka Nĩguo. na ndũrĩ na mawaganu mamwe andũ maraina, Eh. ĩto nayo content andũ nĩ mathũkĩtie biũ, ũrakora angĩ nĩ nyĩmbo no nĩ nyĩmbo cia ũrathoni. Eh, Ah, niĩ nĩguo. ndona nyĩmbo ngiuga iko chonjo. Nĩ Ngai. Ĩ, nĩguo. Eh. So hagakorwo nĩ haritũ hau. Eh, nĩ haritũ mwena ũcio, no menye rĩu sometimes nĩgetha ũmenyekane no nginya kũhũthĩrwo the media na maũndũ macio mangĩ mothe. Yes. Ĩĩ. Oye. Yeah. Nĩ Nick Mũtitũ, andũ anga nĩ makwendete mũno. Nĩ Ngai. Ground rĩ, Ĩĩ. ground wĩna mayo, kaĩ ũretha gĩtĩ? Kũngĩhoteka Ĩĩ. nake gũka. Ĩ, nĩ wendete politics? Ngorwo ndĩ nginya high school, college life. Ũtongoria. Ĩĩ, ũtongoria nĩ gũciarwo hau gwakwa, no njugire nĩ gũciarwo. Ĩĩ, nĩ inborn. Ũgakorwo I don't ũtongoria struggle. rĩngĩ. Ona nĩ kũrega ndekaga kũndũ kũingĩ. Ĩĩ, Ĩĩ. nginya kanitha-inĩ. Ĩĩ, nĩ kũrega ũrarega tondũ rĩu nĩwona nĩ ũkona wĩ busy in some places, Ĩĩ. eh, na mati ndũkorwo wĩ available. Yes. Ĩĩ. Na cukuru ĩno ũbundithagia rĩngĩ? Ĩĩ. Tũcoke hau, nĩ high school kana nĩ primary? Eh, niko junior. Nĩ uko junior? Eh. Junior nĩ aya? Secondary, junior secondary na Junior secondary. Eh. Matikikwendete mũno Yohana, ndũĩ nĩ twarĩ na rĩrĩ Ĩĩ. na favorite teachers. Eh. Rĩu Yohana ũkorwo ũrĩ favorite ya Ĩĩ, hau nao ndigũkũhenia, nĩguo. Eh. Ena taranda atũire na ciĩgwatio, ĩ mathĩna nĩ moka. Meciragia ndũĩ to hĩndĩ ciothe ũtũmĩrwo mũndũ akwĩra coka Nĩguo, studio rĩu nĩguo, tawe. ĩĩ. Angĩ nĩ marambindwo meribaribe, angĩ nĩ marambindwo sacrifice mũno. Ta rĩu ndamaka kũigua ũrokire kuma Mĩrũ. Ĩĩ. Mĩrũ andũ aitũ a kuma Embu. Eh. Embu nĩ haraihu na ithuĩ harĩa tũrĩ ti taũni ka Ĩĩ. twĩ Lavington. Eh. Nĩ harĩ o gathabarĩ kangĩ, but gũka ũkinyĩte mathaa-inĩ maya rĩ, ndĩra imagine ũkĩrire thaa cigana. Rĩu nĩwona kũrĩ o sacrifice imwe Eh, mũndũ no nginya amĩkaga. mũndũ amake sacrifice. Ĩĩ, Eh. rĩu ndĩrenda warĩrie mũini ũcio. Eh, eh. Ndagecirie Ĩni. wakorire kanya wigĩirwo Eh. nĩgetha ũmwĩre nĩ kũrĩ kũrĩmĩra taranda. Eh, nĩguo. Ĩĩ, kanya kau nĩ gaku. Tũtithiĩte, Eh. nĩ njũĩ no tũrĩaria na no Nĩguo. tũrĩina, Eh. no nĩ ndĩrenda ũmwarĩrie. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩgetha igue nĩ harĩ o handũ onawe umĩte. Eh, niĩ ngĩririkana na ndiarĩ na handũ hangĩ sources ya gũka studio, no nĩ ndang'ang'anire, koguo thabarĩ ya mũini nĩ kũng'ang'ana. Nĩguo. Na kaũndũ karĩa ka bata nĩ mũndũ ndakate mwĩhoko, nĩ gũkorwo o harĩa o kĩrĩa Ngai ombire thĩinĩ waku kwĩ mũthenya ũmwe gĩgatumũka. Nĩma. Na mũthenya ũrĩa gĩgatumũka gũtikamakania kĩrĩa ũgakorwo wĩ nakĩo. Oh yes. Ngai no agakinyanĩria kĩrĩa akũbangĩire thĩinĩ waku. Rĩu koguo kĩndũ rĩkũmĩria nĩ gũkorwo Ngai nĩ atemaga njĩra kũrĩa gũtarĩ na njĩra. Nĩma. Ĩĩ, o koguo o thabarĩ-inĩ ĩyo ndũkaete mwĩhoko, ng'ang'ana. Ang'ang'ane. Ang'ang'ane. Nĩguo. Kĩrĩa kĩnini ekona Thikũ ici ti ta tene atĩ hĩndĩ yothe twokaga Nairobi. Thaa ici kwĩna studio mashinani, no wambe ũthiĩ hau ũguo ũrute rwĩmbo, ona no ũiguĩka kwanyu mũciĩ, nĩgetha wĩmenye harĩa level yaku ĩrĩ. Rose Mbugua arĩ Rũirũ, na nĩ ndungata Ngai mũtarani, onake nĩ mũndũ wanakorwo na gathabarĩ kũndũ kinyendagia tũmat twa beads, na arekĩra ciugo icio mũkonde, no nginya ũng'ang'ane. No nginya ũng'ang'ane. Ah, nĩ hakoragwo na ka narrative na ndikĩũĩ kana nĩ kama aini matikoragwo na ũnyitanĩri mũnene, matikoragwo na kwendana, na nĩ nyonaga tũndũ tũmwe twatumũka kinya social media. Harĩ ũmwe ndĩronire amarumĩte ciugo nyingĩ, ndiũĩ kana nĩũronire. Harĩ ga video karatrendire, mũini ũmwe akua rĩ, ũmwe nake arauga aini mokaga hĩndĩ ta araria, arakĩrumana, araria araria. But is it a true narrative atĩ gũkorwo gũtikorwo na ũnyitanĩri ũcio mũnene? Okorwo nĩ kũrona guona ta rĩu ndĩgĩcoka gwitũ Kirinyaga, kwĩ hĩndĩ ndathire Kirinyaga county government, yes yes na ndathiĩte kwaria ũhoro wa wĩini. Twathiĩte na mũini ũngĩ, na twathiĩte nĩgetha tũnyitwo guoko, at least nĩgetha nyitana ĩini, gũkorwo kwĩna mũndũ ũrĩa Na agenda. magĩka campaign nĩ maugaga atĩrĩrĩ, nĩ tũgaka gũmũteithia, tũnyite ta Nĩwona? tũkũrie taranda. Rĩu koguo ũgakora mwanyitana ihinda ta rĩu rĩa campaign, mũkerwo mũikare handũ hamwe, no rĩu mũndũ akũhe 500 ĩ, of all kĩheo gĩaku no gĩa tondũ egũthiĩ wonekane nĩ aretĩte aini aingĩ. After ũguo nĩwona rĩu ĩgakorwo nĩ challenge, Oh yes. andũ makarekania kĩũndũ fulani rĩu gĩoka kĩamarehe. Toguo rĩu kũrarĩ na mathiko ma mũini ũcio, andũ makanyitana, no gwathira hau ũguo andũ Ũndũ ũcio makarekania. ũgathirĩra o hau. Ũgathirĩra hau ũguo. Maũndũ nĩ ta macio rĩu. Na harĩ mbeca ciaheanagwo, ndikĩũĩ kana no iheanagwo cia gũ promote, ndiũĩ ciĩtagwo ta, I'm not sure, thirikari ĩrĩa ĩho anga ĩtagwo Talanta Hela. But before then, ũtongoria-inĩ wa Uhuru na gũgĩthondekwo kamĩtĩ ya aini, ndikĩũĩ kana ũndũ ũcio no ũthiaga na mbere Ũndũ ũcio kana nĩ wa andũ okay. Wetio 5,000 cia kũregister ĩ, arabu rĩu ũkorwo ndũrĩ Nĩ kũregister, ũkũregister kana nĩ studio kũingĩra? Ona rĩu. Mũhoro witũ. Nona rĩu ũgwĩka mathabu rĩu makũthiĩ studio na gwĩka maũndũ maku. Ona koguo rĩu okorwo nĩ kũgũgĩkorwo kwĩna chance ta ĩyo atĩ a certain nĩ mũra promote, nĩ angĩkorwo nĩ kwamua kũnyita mũndũ guoko, mũnyite guoko kuma kĩambĩrĩria nginya mũtwarane nake thabarĩ-inĩ ĩyo, tondũ onamo acio mekuo, tondũ kwĩna aini anene mekũu ũguo, onamo ti kumanjĩrĩria hau marĩ. Nĩma. Nĩ gathabarĩ mathire. Ona ithuĩ nona tũngĩona mũndũ egũtũnyita gathabarĩ-inĩ gaka o ũguo tũ anini tu o ũguo tu, no kwĩragwo kĩndũ gĩothe nĩ gĩthundũkaga, tondũ ona mũtĩ wa temo to ũthundũkaga. Nĩma. Nona rĩu koguo nĩ ithuĩ no tũgathundũka. Yana nĩ ũthundũkire we. Ĩni. Hatirĩ gũthundũka kũngĩ wetereire. Nĩguo. Banga atĩa, nĩ kĩoneki gĩaku kĩhana atĩa na ũini waku? Nĩ ũrona nĩ ũgũthiĩ ona mbere kũina? Nĩ ũrona to ũngĩka collabo? Mbica yaku wamĩrora ndarubini rĩ, na Habakuku erirwo andĩke kĩoneki. Yes. Rĩu hakwa hena ini twarĩtie na ũhoro wa collabo, na ũkaigua rĩu ndĩrastruggle, tene nĩndastruggle, ũgakora atĩ ũkĩenda kaũndũ fulani. Thaa ici nĩwe ũretwo. Ĩni nĩ Ngai. Nĩguo. Ũkaigua mũndũ aigua rwĩmbo agakwĩra, "Eh, na no tũine nawe?" Ũkamwĩra ndĩ available. Ona ta rĩu harona o ũguo tu ndaruta rwĩmbo rũrũ, nĩ ndĩretirwo studio ya o hau tu Nairobi, maranjĩra ũka wĩine rwĩmbo at our own cost, without any cost, ũka wĩine. Nawe ũmenderie kinya studio. Yes, wow, na nĩ wega. Ndĩrauga ihinda rĩa Ngai rĩakinya ĩ. Ũguo nĩ ũrabanga gwĩka collabo, nĩ twĩrĩgĩrĩire gũkuona na aini angĩ. Ĩ harĩa hakinyaga mũini ũkona nĩ acenjia rĩu mũhoro, arainaga cia kũgoca, rĩu ekũrĩa rĩu na hau Hau ũrona naho atĩa? Hakwa ĩ mwena wakwa ta rĩu nĩguo ndakwĩra rĩu. Ta rĩu niĩ no ngwandĩkĩre rwĩmbo nginya rũu rwa maũndũ macio mangĩ mĩena ĩyo ĩngĩ, tondũ ũini naguo ũkaga na kĩndũ gĩothe. Cia mataro cia Ĩĩ, gwĩkenia. cia mataro icio, no kai rĩmwe nĩ ũkiraga ũkaririkana harĩa Ngai akũrutĩte, gũtwara gathabarĩ karĩa agũtwarĩte ĩ, ũkona ona nĩ kaba kũmũtũgĩria, nĩ kaba gũtwarana nake. Maũndũ ma thĩna nĩ magathira, maũndũ maingĩ mũno nĩ magathira, no arĩa othe mamwĩhokete nĩ ma nĩ arĩmonagia njĩra cia wagĩrĩru na cia ũthingu. Nĩguo. Kĩa mũico na kĩega na gĩkĩ nĩ ngũkũria, tondũ rĩu tũgĩtuĩkĩte arata, mũini wa kũgoca nyĩmbo cia Ngai nĩ abatiĩ kũina kĩrabu? Nĩ njũĩ icio nĩ ciũria tuonaga social media ici. Ndokire kwetha arĩa agĩrĩru, okire kwetha arĩa morĩte, arĩa morĩte. Nĩ wega rĩmwe, no nĩ kũtũra exaggerate twĩ ini, no nona ũngĩruta gĩtũmi gĩa kũthi kũu, tondũ ona kũno ĩno kwĩnagwo thaa ici, ona tũrarora nginya kanitha cia macinani, nĩ gũkorwo aini aya marĩ na nyĩmbo ici cia secular nĩ marameta nginya kanitha-inĩ, tondũ rĩu ndũngĩingata mũndũ kanitha-inĩ. Nĩwona, eh? Kaũndũ karĩa ka bata nĩ kuonia andũ njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mũini ũyũ wa ndũmbũrũ rĩ, nĩ mũcirika handũ? Nĩ mũcirika. Na rĩu nĩ egũgĩũka kwerio mwĩre ndagoke kanitha, nao arĩũkaga o ici araruta kĩrabu. Kaĩ ũgwĩbangĩte na mbũthĩ ya gũcokia kĩũria gĩkĩ? Ĩ ũyũ rĩu we, ĩ we mũhoro rĩu we no Niĩ wine? hakwa nĩ kũra depend, tondũ nĩ ũgũkora rĩrĩ reason ndĩruga nĩ kũra kamwana gakwa getagwo Ũgiri, nĩ keyboardist, na rĩmwe nĩ ũkũigua nĩ twetwo akahũre keyboard kũrĩa ũguo, na nĩ ũkũigua nginya sometimes nĩ mũgwĩtwo mũkĩine mũgithi gospel. Nĩwona rĩu koguo rĩu kana icio rĩu cia kanitha, rĩu koguo challenges ciĩ hau ũguo. Nĩ ma. But above all, ũingĩra kũrĩa ũguo ĩ, nĩ ũtete Ngai waku. Ĩ to no ũmũkuĩo kũrĩa? Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ ũmũtige. Ndakũgĩa No gĩko. wagĩrĩirwo ũthiĩ nake, tũtũraga nĩ kũhera. Ĩni. Haya, nĩ ũti ũndũ ingĩongerera rĩu nĩ wandoria nĩ ta mũndũ. Na mawoni maku nĩ maku, na nĩ thengiũ nĩ mawoni maku. Haya, ndũngĩaga andũ makũnyitĩrĩire ũini-inĩ, support kwĩragwo wega umaga na mũciĩ, na njiguire wageithia mamu wanyu, nĩ acio makoretwo magĩkũmĩrĩria, magakwĩra keep it up, keep on going, ongerera hinya hau. Ũrĩa harĩ baba e mwena wa Kampala, Uganda, injinia Ah, kũu, kũrĩa nĩ kwa ndamũgeithia ekũu ũguo. Ĩĩ. No njokerie rĩu andũ acio othe manyitĩte guoko, tondũ thabarĩ ĩyo tikuo ĩkoretwo ĩ very simple, tondũ rĩu kanitha nĩ marakũnyita guoko, ona kũheo ningĩ a chance ya kũ represent handũ kanitha icio ciothe thiĩte, Ngai atuĩke wa kũmarathima na kũmambaramĩria mĩhaka. Ĩĩ. Asante. Wahoya rĩa Jabezo. Ĩĩ. Ĩĩ, mũciĩ kwanyu wauga nĩ ũkũina, nĩ wanyitirwo mbaru ka kũrĩ maregire? Gũtiagaga. Ĩĩ. Nĩ kwĩna andũ arĩa kĩheo andũ mekũhũrana nakĩo, Nĩ ma. nĩgetha ndũkume itũra-inĩ. Nĩwona? Ũria No rĩu ngamageithia mũno harĩa marĩ, ũhoro ũrathiĩ na mbere, Ngai no mwĩhokeku. Nĩguo, Ĩni. nĩguo. Ĩni. Na no agũgũtwara kũnene. Asante sana, thank you. Ũmĩrĩria mũndũ wĩ hau. Nĩ njũĩ nĩ tũkũina. Akuo nao ndĩramona thĩinĩ wa mĩtambo na YouTube yayo yaku, nayo mũndũ ũrenda nyĩmbo ciaku angĩcinyita atĩa? Mũndũ ũrenda platform ciakwa ciothe nĩ Eustace Mohoro. Nĩ E U S E E U U S S T T U yes S S Mohoro. Eustace, ta ũrĩa twandĩkaga eucalyptus. Ĩĩ. Mohoro. Yes. Ĩĩ. Handũ-inĩ ciakwa ciothe nĩ ũkũnkora ũguo, kana Eustace Reborn. Reborn ĩyo nĩ Facebook. Yeah. Reborn. Eustace Reborn nĩ Reborn. gũciarwo rĩngĩ. Nĩ gũciarwo rĩngĩ, tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũragerera mũtũrĩre ũyũ ndũyaga kũgwa, ũkagwa ũgokĩra rĩngĩ, ũgacoka kĩgongona-inĩ kĩa Jehova, ũkamwĩra Mwathani, ndĩrarĩ nĩkuo ndĩrarĩ ndĩrigĩtwo, no nĩ ndĩramenya we nĩwe mwĩhoko wakwa, Oh, nĩ yes. ndacoka kũrĩ we. Wow. Ngacokia ngatho. Nĩguo. Ĩĩ. Thengiũ mũno kanya nĩ Yeah. gaku Ĩĩ. ciugo cia mũthia tũkĩrĩkĩrĩria, no nĩ njũĩ ndũthiĩte, nĩ tũgũkahana Yeah. nĩgetha ũkorwo ũkĩina Mm. na ũkĩina na ndĩũka rĩu kũrĩkĩrĩria Yeah. njĩkĩre kuburi kinya mande ya Ĩĩ. tabarĩra ĩno, no Ĩĩ. twakena mũno. Yeah. Wacoka Mĩrũ ũgeitha, I mean Embu, ũgeithanie mũno. Nĩngũgeithania. Embu hetagwo atĩa? Ciakago. Ciakango. Ĩĩ, Kũu ĩĩ. tũtigũkĩiguaga mũno. Yeah. Gũthaka na Embu nĩ gũtheru. Ĩkweri kaunti theru mũno. Yeah. Ũgeithanie mũno cukuru ĩyo nĩngũgeithania. ũthomithagia, Ngai akũrathime Amen. na ũgĩthiĩ na mbere gũtherema. Rĩu kanya nĩ gaku na ũkĩgeithie mafans akwa Yeah. othe marerorera gũkũ Ĩĩ. Nick Mũtitũ. Ĩĩ. Ĩĩ, no ngeithirie andũ othe marerorera, ngamacokeria ngatho nĩ gũkorwo ndingĩhota kũmatambũra kwa marĩtwa tondũ nĩ ndĩrona gũkũ ũrĩa maingĩrire. Ĩĩ, No matambũre Emma Mwangi ekũrĩa mwena wa Kagio, Ĩĩ. sister ciakwa na arĩa othe manyitĩrĩire wĩini-inĩ wakwa. Nĩ ngũcoka ndambũre tũrona ena mũirĩtu aretwo Maureen kuma Kagio. Na kũretwo Faith Mũthoni nake. Ĩĩ, Yes, Faith ehe. Mũthoni kuma ũcio nĩ wa Ciakago. Ĩĩ, oh. Na mũhoro rĩtota rĩakwa kũrĩa Gĩthũrai, thondeka thitima kũu Gĩthũrai, onake nĩ anisapotĩte mũno. Na arĩa othe manisapotĩte kĩheo gĩakwa, Ngai wa moya aromũrathima. Ma producers kũndũ guothe, producer wothe ndanacemania nake, ona mũini wothe ndanacemania nake handũ akanyũmĩrĩria, ona arĩa othe mananyũmĩrĩria, Ngai wa moya arotwĩka wa kũmũrathima, nĩ gũkorwo thabarĩ ĩno nĩ tũgũtuĩka wa kũhotana twamwĩhoka Jehova. Nĩguo. Yeah. Amen. Amen. Tũtanĩkĩria thome messages ona ũguo reka Amen. Bendo Teach Maitũ Njogu wa Ĩĩ. trench coat, Yeah. onake nĩ mũrũmĩrĩri mũno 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 wakwa na tabarĩra ĩno. Asante sana Kari Steve, nĩ ngũthomete yaku, thengiũ my dear. Nĩ message ĩyo Peter wa Gĩcoco Gacoco, sorry, na Jennifer Maina, sorry. Amen. Marauga ngũgeithie. Ĩĩ, nĩ ndageithũka. Na Jane wa Gĩthũrai. Ĩĩ. Rafael Njoroge Mwimbaji arauga onake kuona Ben Rotich. Ĩĩ. Ĩĩ, Jeffrey Kathiru onao nĩ makũgeithia mũno. Tũmacokerie ngatho mũno. Asante. Yeah. Niĩ ndĩrenda tũkorwo rĩu tũgĩkĩina tũrĩa Ĩĩ. rwĩmbo tũthakĩrwo rwaku rũmwe. Ũkwenda kwambĩrĩria rĩu na rũrĩkũ? Nĩ rũrĩkũ rĩu rũgũtũma tũthiĩ ũguo kinya climax? Gũtirwo. O rũrĩa ũgwĩkĩrĩrwo. Haya, sawa sawa. Sawa. Ĩĩ, director witũ gwĩtwo Tabitha nĩ agĩtwĩkĩrĩre rwĩmbo, na nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩrora taranda ĩyo yaku. Ĩĩ. Ona ta Petrus, inyuothe tũgaicokia ngatho. Mbũrũ wa pipeline ndakuona, St Anthony of Padua, thengio mũno makĩria, nĩ twakena. Na Jack Joseph, reke tũkinyie hau, no nĩ ngũcirĩkĩrĩria tũgĩcoka kũhinga tabarĩra. Amen. Twambe twamũkĩre nyĩmbo rĩu cia Eustace Yeah. Mũhoro ũrĩa twĩ nake studio. Nĩ twakena gũkorwo nawe.